Mobile telephony. It's as amazing and as amusing as it was. You see, miongorio yo karita ria bere. Miongorio. Sisi dagi manya kwende mobile ya to miongorio. Ni aragorire thimu ya miongorio. Ni muramenye. Mwega ni gwatangarago. Ni muramenyithio ni mwari wa Miri. Riu ni amunyite kuhitukira miongorio. Tondu akoragwo Kilifi. Riu ni amumwitaga na miongorio. 0733. The other people who actually were the first people to give us the services were Ken Sero. Ken Sero. Mothe tio Airtel. Tandu aria magurire raini icio ni magurire goro muru. Pioneers. Hindi raini yo kaginya na bakuri. Na andu acio riu umuthi uturaria ri. Ni mabatie kuheo tax exemption. Wega. Kana riu kambuni cio tungata wa thimu ri cimaririkana cimaheka mweri umwe free. Yes. Na maheo data. Acio matuikanirie weru. Andu magura raini ngiri akuwe 5. Yes. Raini ya thimu. Ino iguo ukianiririo karibia upate raini bure. 400 MB of data. Wewe ngiri 5. Yau mago icio 5. Yes. Na andu acio mari okuo. Mari okuo nginya mbuthi. Yes. Kio raini yo kaginya na gabuku. Na gicoka riu ya Safaricom no keje uka na kamondo. Tugatua waleti. Mundurume akiuthira kau ka wallet ndoneka ge progressive. Yo no ari starter wallet. Anakinya bia cia kugurira riu wallet ya wallet. Wagura kau na nikahurukaga. No nikahurukaga na ngamu yo ndiathiraga. There are people who still have them. Yes. Nginya muthi. Yes. Uicoka uyu kare uthimu cio cienye. Of course kwa jina Motorola. Hau riu niho riu waiguire thimu irarira itekwendera gir. Tondu twoe thimu ire hura rwimbo-ini rwa Robert Gaciro wa maitu. Igakwiririria thimu-ini. That was the ringtone we knew. Simu ya mkorogo. Yes. Ukiriwe igwa thimu ya bete. Nyura hurirwo. Actually riu thimu ici cia mungurio cioka ri. Thimu nekirira andu-ini hindi yo ri. It was not a nuisance. It was actually entertaining. Ona andu ni mambaga kuhugia Kago ni ageire mungurio. Aya. Na mungurio ndio wacuragio haha mucibi-ini. Ta mucinga. Yes. So that people can know who you are. Wakunauo. Wakunauo. Nandisi akiririo. Yerio yacokia. Musone Erickson. Wacha Musone Erickson wari erio ndaihu. Wahana mu trafiki. Ukiaria na. Noicoka ringtone icio ri igicenjia ritu Motorola twari I think ithatha twithiite muno uyu kare uthimu cia ina ringtone cietagwo polyphonic ringtones riu thimu ikianjia ku advance. Yes. Na tugathakira polyphonic cia advertisagwo nginya radio-ini. Yes. Kuri ungiruta polyphonic na warp trick na andu aria maingira warp trick aingiri matiathia kuu githomo. Biashara. Uicoka ugiuka riu the the rich man's phone yetagwo the Nokia 3310. Yo yari ya mameini. Mameini proper. Yo yari ya mameini. Umenya ni yari na game ya nyoka. Iyo ni thimu ya mbere yokire na game guku Kenya. That 310 ri. Yeah. It was a phenomenon kwa jarugo. Nini yari thimu ya mbere tari erio. No yokire tari erio. Yes. Mekenyihanyiha gi size. Yes. Wona mundu anyitete kau. Actually na mundu ira 310 ri. Matia meigaga thi mahana andu ya Samsung Fold. Matingimeikia muhuko. Mekumenyita atia? Na guoko. Yes. Matingigia muhuko. Ni anyite ugo. Ona akuorotera ni wona mwena oria. Ndio arorota na thimu. Arorota na thimu.
andu arugongo ruri ari katari aitu eo no kire biashara yari boom muno ribarori yeto ri ya go compose melody yes no ni yari na melody compose it had notes yes riku andu makora ru na notes cia rwimbo rwa kahi Ravi di faroli che chiedo. Na rå rwa må igai wa njoroge kä gå tha Kwaja ro kä gå tha rä rä u kä gå tha å kondonire mbia icio rä nä arä rä irwo ngå kä gå tha nä gä a rwo ndigå cia nä aheo royalties ora andå maikarä te handå kaigua na hä ndä ä må ndå nä arekagerire ona andå nä makwä ra atä abatigä kuoya gä tugä karä mbo buti kuoya thimå igwe manyue aina gakai aporie må riwe nä hä må arekai nä maigua kä goco I tell you, the composer. Na nä warä hagio ciringi 40 Date forte go compose ro merdi muno ekagä rwo ru akä gå tha na kahi icio nä cio ciarä most popular yes and I think arwo akä arutara na rwo rwa compose o diarikanä rå na athia å gakora raini handå hau ä no yarä biacara ta yakuirwo yakuire pa yambire gäkua Nairobi ĩkĩambata rũgongo ĩgĩthiĩ rũgongo nĩ biacara yahurũka Nairobi ĩtwaragwo rũgongo andũ matanacanũka nĩ tene gũtiarĩ enlightenment ĩrĩa ĩkuo rĩu ũmũthĩ ndũngĩhĩtũka andũ a rũgongo manyitaga ndeto tũkĩnyita thaa ici ndũngĩmakunĩka intaneti nĩ yaigananirie andũ thaa ici ndũngĩmera methe ciĩmbu cia mũriũ tũrĩ kĩrĩa andũ nĩ athũngũ atĩ kĩna ndawa mũtwe atĩ hĩa icio nĩ ndawa gwĩcoka rĩu ũyũka rĩrĩ tauma hau toka rĩu ici cia polyphonic and they had very slow internet very slow I think it was 0.2G no nyamå ä yo na kå rå ndi mbica screen-inä rä yes take the entire I tell you what are you saying nyamå yarä heavily slow yes gwĩcoka rĩu ũyũka rĩu angona tũtiakinyä te G tũtiakinyä te G tiarä internet ya G na twarĩ E thaa ici twĩ 5G tũtiakinyä te G twarĩ F tũtiarĩ internet ya G it was horrible it was scam kwaja weragwo internet enabled yes yandĩkagwo hau rĩu ĩyo nĩ yarĩ feature ya wendia wa thimũ yes internet enabled yeah, exactly tunokia tuthatithĩtie to there was one yagũrĩtwo nĩ Kamau wa Kamo ciatwendagĩria guoya mũno nayo na yarĩ na color screen yes screen rĩu ĩna rangi rĩu ici ingĩ ciarĩ screen ta ya typewriter kana calculator wajaweka mũtoro keragwo atĩ nĩ color phone no gakorwo either red kana blue kahana karatũ karaba na ga screen gagĩthiũrũrĩ nĩ ciwanu 18 kana nĩ ciwanu 13 karĩ kanũki ũru 113 nĩyo yarĩ nyanũki and it was very popular rũgongo very you know it was affordable na mũcage mwĩho wahana ikoro irange wahana kabuti gwĩcoka gũka rĩu mbogi ya Siemens yes ĩyo nayo nginya yo ndĩathirie kũrĩ andũ othe Siemens was not for everyone yes rĩu thimũ ĩrĩa nayo yarehire kĩndũ kĩagegirie andũ rĩ nĩwona tauma polyphonic ringtones rĩu Sony Ericsson rĩ makĩrehe thimũ ĩna flap na vibration yes waneagwo ũkerwo atĩrĩrĩ tanyita ndĩmĩhũrĩre
Gai. Eka vibrate. Gai. Gai. Sauti ya gai. Kaijaiwa kuna kiara eka. It was wowing. Na ukigia marigitari nao macokire makiyumiria tauni ya Kianda makiuga mena ndawa cia gucokia rume kumehereria thina uria mareheirwo ni vibration iyo ya scammers. Nawe kanyamu kangi gacokire gagiuka gekiragwo na thutha wa thimu. Yes. Ati niga akugucia network gakware kamurike na gote ati egwatuika kwina miare miuru gotereri radiation. Another scam. Tikakalaga hi thimu ya na Christmas tree. Ulio dona scam maundu maingi atire kwa divert radiation inde ya kuingire hakiri hitukire gutu scam. Oizoka oyukara this smartphone as we know it now. This one now was wowing. I don't remember kwa weteki ate thimu yako hutia. Yes. Smartphone cio ko guo ri. He muchinku naguo wokite. Muchinku naguo wari na ate na TV. TV. That's scam. Useless gadget. Useless. Waya gwetha swali mudoyo guo. Na ndiari maisha thimu iyo. Ndiari. It was very heavy. Actually, ni yango ithagia nyama kilo. Nene ndugu tari maisha na ena ka eta kamuti aka korogwo wadi uko thati kara kandikaga thimu-ini muno noti ni ai na tako one I don't know what you call it, that one. Yes, ni ai nako no nako ni uguthe kwaja yacoka yambaga gakua tati na ario moka nacio rugongori ni mendagiria andu guoya muno gukihunjio akaruta karamu. Oh, that was a very useless gadget. No, it was a moribund piece of technology. Na TV na mucere mutheri mucere pishori theri na nĩ yarĩ nginya ĩrio atĩ hucia ĩrio useless. Na TV he handu yerugama ũguo kona nĩ yatheria gũgoka hani ĩkona rĩngĩ TV yo mweri ũgũka. Katika habari za kimataifa ni kwamba waasi wa Chechnya wameweza kuvamia mji mkuu. Luyo niyo yokire na riri MP3 ringtone riu rwimbo ruo rwene. yes riu hindrio niguo waigua mundu na nyimbo ta 15 kana 20 cia gucenjanagia riu okorwo ni Sunday agekira amukira igongona yes Friday agekira ndasi gathi acenjanĩtie ũguo and hindi yo bado cionekaga cie nuisance. You see nowadays people are slowly moving away. Nyimbo ici riu ciragũrwo skiza. Yes, not ringtones. Skiza because nĩ hinya mũno oigua thimũ ya mũndũ ĩkĩhũra iwe yarubeta saini ya jarana city body Thithinoto ndũndũraga itathuarigaya weru. Ya, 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 ya,